female Kikuyu Mugithi artist nĩ maremetwo kũhitha kĩeha kĩao na gũkorwo magĩcakaya na Kumbûra Ndeto ya Kîeha na mzima no akorwo akĩmatongoria harĩ kũ-expose ndeto ĩno kũrĩa augĩte enough is enough, nĩ matecekete kwa ihinda iraihu, na she took to her social media page kũrĩa akorwo agĩtag the rest a Karibi, a Wanja, Asali, othe a Wanjiru wa Waya, a Joy wa Macharia, na gũkorwo makĩambĩka debate ĩno, oho makĩanĩka moritũ makoragwo makĩgererio simply because they are women, they are of the female gender, na they are subjected to working twice as hard as compared to their male counterparts, na mzima nĩ agĩkorwo agĩtũrũra moritũ maingĩ mũno, na oho agĩkiuga it is so sad, ona nginya a Wanja, Asali, a Karibi, a Joy wa Macharia othe makĩnyitanĩra na mzima na gũkorwo magĩkaĩra kĩhoto kĩao, na gũkorwo makĩanĩka ndeto ĩno. Mzima taking to her social media page nĩ akorwo akĩrekereria this post here agĩkiuga, kwa Mugithi naomba maombi siku moja where female Mugithi artist will be paid well versus our male counterparts. Wanajaza shows pia. Kumbe when Wangari Maathai said women have to work twice harder, ni kuna shida. We are your daughters, appreciate female Mugithi performing artist. Wa stories zingine nasikia ni very sad. Nakora gitag Wanja, Asali, Karibi, Joy wa Macharia, Wanjiru wa Waya, Sarafina Salim, Joyce Mama, Wangari wa Kabera, wanaginya gaceni na kũisikiliza. Arĩa thutha ũcio onao makorwo makĩnyumĩria na njĩra nene mũno, makĩoya moko igũrũ na makiuga onao nĩ manogete for the unfair and unequal treatment compared to their male counterparts. Mzima ũrĩa wakorwo akĩanja debate ĩno agĩkiuga onao nĩ merutagĩra mũno, they also feel shows no woka nĩ marĩhi matirĩhagwo ũndũ ũmwe as the male Mugithi artist are paid, na mzima agĩkaĩra kĩhoto kĩa female Mugithi artist, na thutha ũcio ona Karibi nĩ akorwo akĩng'ethanĩra na mũrũmĩrĩri ũmwe ũrĩa wakorwo akĩgeria kuga atĩ the female Mugithi artist nĩ ũndũ matoĩ gũkorwo magĩthaka music instruments, na mũrũmĩrĩri ũyũ nĩ akorwo akiuga atĩ we have quality Mugithi ladies whose compositions are unmatched. We should focus on value but not gender. However, Mugithi ladies should learn how to play musical instruments to match their male counterparts. Na Karibi akĩonania kwa ũkenio nĩ ndũmĩrĩri ĩno agĩkorwo akĩmũcokeria na kũmwĩra my voice is my instrument period. Na onake Wanja, Asali akionania marakara make akiuga can you imagine leo nimepigiwa na club ingine unashindwa utalipaje watu wa band. Karibi talked about this time ingine. Onake Wanjiru wa Waya akiuga tuoi mathigi rũciũ. Aini aya the female Mugithi artist makĩonania kwa ũkenio kwao nĩ the unfair treatment kana the unequal treatment, how they are treated versus how their male counterparts are treated woka nĩ performing Mugithi. Na Karibi na mzima a Wanja, Asali magĩkaĩra kĩhoto kĩao and also fair treatment for the female Mugithi artist. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.